Praise the name of the Lord. Ngai ũrĩa wa ondire maĩ akiuga maĩ ũcoke harĩa wagĩrĩirwo, nayo thĩ nyũmũ ĩgĩe, nĩgetha kũgĩe na order ya the land and the sea. Nĩwe ũyũ ũroiga makinya maku we ũnjĩhokete, nĩ niĩ ndĩrĩmonagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũrĩũkagĩra rũcinĩ ũtoĩ ũrathiĩ kũ, no tondũ nĩ niĩ nyitĩte makinya maku, ngakumagarĩria kũrĩa njigĩte mũgate waku, ngakumagarĩria kũrĩa njigĩte rent yaku, ngakumagarĩria kũrĩa destiny helper mũrata waku ndĩmũigĩte, ngakumagarĩria kũu, na ũgacoka na rwĩmbo rũngĩ rũkĩrĩte rũrĩa ruma rwa kĩroko. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia ithuothe arĩa twĩ thĩinĩ wa Facebook Live na arĩa othe twĩ thĩinĩ wa YouTube, na ndamũgeithia ithuothe twĩ gũkũ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ anjiguĩrĩire tha na akahe kĩrathimo, na ngamũcokeria ngatho nĩ kũndigia gatagatĩ ka arĩa matigari ma ũmũthĩ, na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai. Rũcinĩ njũkĩrire thaa 10 na I had a meditation thĩinĩ wa meciria makwa, na Ngai nĩ atũmire ndirikane andũ erĩ. Ũmwe arĩ mũthuri warutire mũgũnda wake akĩwatũra harĩa kĩanda magũrũ-inĩ, akĩheana wakwo kĩgongona. Na rĩrĩa aheanire wakwo kĩgongona, andũ arĩa makĩhetũkagĩra hau nĩ matonyaga makahoya. Wa kerĩ, ũcio wa mbere, wĩtĩkio wake tũtiaũmenyaga wega, ahanaga Korinelio. Korinelio, Mwathani oigire ũheani wake nĩ ũmenyekanĩte. Wa kerĩ arĩ mũthuri wa kanitha itũra ndarĩ, no nake atũrire mũgũnda wake. Na Mwathani acoka ndirikanie ũhoro wa my mother. My mother ndatĩraga conferences iria ciothe ciarĩ cia gĩthomo, na nĩ nini tondũ nĩ niĩ mũnini gwitũ, nĩ andigaga thikũ ta 3, agacoka agoka, na oka akanjĩra ararĩ kĩũngano. Gĩtiakĩngenagia tondũ mwana nĩ akĩendete nyina. But those people, rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wao, they spoke to me. Ndeyũria atĩrĩrĩ, athuri acio na mũtumia ta ũcio maitũ mũkũrũ, they handed over a baton that was hot. Mandigire ndĩ challenged kinya ũmũthĩ atĩ mũndũ no arute mũgũnda nĩ ũndũ wa Ngai, mũndũ no atige mwana nĩ ũndũ wa Ngai. Na hau nĩho ndamenyeire atĩ ũhoro wa Ngai ndũrĩ itherũ, na ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩ hinya. Ngacoka nganyitithania na atũmwo a Mwathani. Twaririkana gĩkuũ gĩa Paul, twaririkana wĩra wa Petro, twaririkana andũ ta Bartholomeo, arutwo a Mwathani ikuũ iria makuire. They speak to our generation. Na ngũiguaga tondũ athuri acio othe ndagweta kinya maitũ othe nĩ makuĩte. I was hearing voices maybe from their grave saying, when you meet the coming generation, tell them atĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũtangĩaheire Ngai, gũtirĩ kũndũ tũtangĩathire thabarĩ cia Ngai, gũtirĩ ũndũ tũtangĩekire tondũ Ngai nĩ wa ma. Na niĩ ngoria atĩrĩrĩ, kũrĩ ithuĩ rĩ, tũkera generation ĩrĩa ĩroka atĩa? Ũhoro-inĩ wa kanitha rĩ, what will you tell the generation that is looking up to us today? Rũciaro rũrĩa rũtũrorete igũrũ rĩ, tũkarwĩra atĩa? Nĩ makoiga there lived a man of God who prayed, na ũcio ndarĩ itherũ kĩmahoya, na ithuĩ tũtingĩkĩra itherũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtatĩraga kanitha, kũrĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũtĩra kanitha, na nĩ ũndũ wa ũcio ithuĩ ona ithuĩ tũtingĩenda kĩgongona gĩgatuĩka kĩagire mũndũ wa kũhoya, mũndũ wa gũtũngania mwaki nĩ ũndũ wakwa ndĩrĩte. What will you hand in? Nĩ tũĩ magongona, igongona ta ici, the altars. Mũndũ ta Elijah, kĩgongona gĩake gĩakanaga mwaki kinya maĩ maitĩtwo ho. Mũndũ ta Gideon oinangaga magongona ma Baali akambararia kĩgongona kĩa Ngai. We hear them echo to us from their grave sites. At the coming generation, Know that we believed in God and we marked the world with faith. Ithuĩ twĩ generation ĩno rĩ, what shall we hand over? Tũkaneana kĩgongona kĩhana stage ya presentation, nĩ ta hall ya cukuru harĩa hambararĩtio, nĩho manĩrĩra mekagwo, nĩho ma awards ciheanagĩrwo, kana we will be able to present the altar to our children with the fire and the presence of God? Praise God. Makorora wĩ mũtumia wa kanitha-rĩ, nĩ makoiga, "There is a woman who passes through here, na nĩ twaiguaga athiaga kanitha, na ithuĩ tũtingĩtĩra kanitha." Kana mĩaka 10, mĩaka 20 ĩgũka, gũgakorwo na generation ĩhana atĩa? Ithenya rĩrĩa Ngai akũhete, mweke ũrĩa Ngai akũhete, remember it is an assignment to mentor a generation. Praise God. Hau ũhetwo harĩa andũ makũrorete igũrũ, maroria, rũga ndũge, uga njuge, ĩka njĩke, nĩwe marorete igũrũ. Thaa ici matiraria tondũ nĩwe mũtongoria wao, nĩwe mũciari wao, nĩwe kĩonereria kĩao. Mweke nĩ waku wĩ kĩharo. What will the incoming generation say when they remember Pastor Kinyanjui? "When I came to the altar, when I was given a mandate to lead this church, what did I set as an example?" Nĩkĩ kĩu ũkaririkanagwo wĩ youth-inĩ, ũkiuma youth ũgĩtonya level ĩyo ĩngĩ? What will the incoming generation ride on? Ũkiuma thĩinĩ wa youth ũgĩtonya mũtumia-inĩ kana mũthuri-inĩ, ũkiuma Kenya ũthiĩ mabũrũri mangĩ, ũgĩthama kaunti ĩno ũtwarwo ĩngĩ, ũkiuma mĩaka-inĩ ĩno ũtonye ĩngĩ, what will the generation talk about? Praise the name of the Lord. Ĩkoigaga yatigĩirwo atĩa? Niĩ nĩ mwaigua nĩ ndacite, ndagweta ũhoro wa mũndũ waheanire mũgũnda wake, ndagweta ũhoro wa mũndũ warutire indo ciake, mami warutaga mathaa make ageka maũndũ. What shall we hand over? Niĩ ndaneirwo gĩkombe gĩkĩ ihũru o mami. Praise God. Mami witũ hatirĩ ũndũ atanyonirie wa Ngai ũhoro-inĩ wa gũtungata. I watched her twĩ nake riko, I listened to her. Niĩ Bibilia mami amĩthomaga arĩ na maitho manene ũguo. Bibilia nĩ niĩ ndamũhurutagĩra tondũ tiarĩ privilege gũkorwo na tawa wa ngirathi na kanyitĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ gathiraga maguta mũno, ũguo nĩ niĩ ndamũhurutagĩra na gĩcinga kĩa mwaki, ngahĩtũka nakĩo ũguo, ngahĩtũka nakĩo ũguo. Ũngĩona ngĩhunjia, ũkona ngĩka ũguo, nĩ kuma kũrĩa nyumĩte, nĩ part ya gĩcinga. Rĩu mami akoragwo e harĩa, na hĩndĩ ĩyo enja kwĩna mweri, no ndarahota gũtheria tondũ arĩ mũtumia mũkũrũ. Ũguo ndahurutaga ũguo, ngahuruta ũguo, ngahuruta ũguo, akaharĩrĩria kĩhunjio na akĩroka ngwatanĩro rũciũ. Waigua kĩgoco kĩrĩa kĩ mũciĩ ũcio, Bethi agacoka akarũgama na kayũ. I would say, "God, when I grow up, I want to be the version of my mother Beth." No wadimaywo nĩ the incoming generation nĩ ũndũ wa faith na ũrĩa ũtarĩ itherũ maũndũ-inĩ ma Ngai. What are we handing over? What kind of a baton are you handing over to your children, to the people around you? What are they saying about God? Ũtwaranaga na Ngai atĩa? Are you comfortable at home atĩ ũmũthĩ ndiraigua nogete, ndiraigua ta ingĩthiĩ church, nacio ciana cigakwĩra, "Mam, hata tunaweza watch Superbook, tunaweza watch cartoon ya aina hii," nawe ũkona nĩguo ũgaikara thĩ? Acio ũkamatha marĩ agima mathi kanitha, na tondũ nĩ kũmentwo andũ mamentagwo, matikamĩthiĩ because they never grew up with it. Nĩ maga subscribe kwĩ ngai ingĩ, ũkaiguaga makĩhoya kĩũndũ gĩkĩ gĩa science, kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũndũire wa irĩma na maũndũ marĩa ũkarigagwo mwana wakwa oimanire na kũna ndĩ mũkristiano. It is the character you raised up. Praise the name of the Lord. And I was telling God at 5 a.m., "Oh God, nurture me that the baton I will hand, whoever comes into contact with Pastor Kenyanjui must be left with the prints of Jesus." Praise God. Ate mũndũ ũcio nĩ wa Ngai, ma mũndũ ũcio ndarĩ itherũ, mũndũ ũcio harĩ nĩ ndatwarana nake, no nĩ ngũiguaga kĩndũ, praise the name of the Lord, kĩa Ngai. Ndũkĩhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani, I am here with an assignment to mentor a generation. Ĩra Mũthamaki wa thamaki, mũndũ ũrĩa wothe ũndoraga igũrũ nĩ ũndũ wa ũngai, ndahoya, I will not frustrate that hope thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kana karĩa ũhete, I will not frustrate the hope in Jesus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani, I will look up to you as they look up to me thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova, ndahoya atĩ kĩgongona gĩkĩ, igongona ciothe irorete kĩgongona kĩa Voice of God, this altar shall not embarrass thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũteithie nĩgetha toguo maithe maitũ matũnengerire gĩcinga gĩkĩ hiũ, na ithuĩ tũgakĩneana gĩkĩ hiũ, na kanitha ndũkahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Praise the name of the Lord. Ngai akiuga nakuo gũgĩkĩka. Within the next 15 minutes ndĩrenda twarie kiugo gĩkĩ gĩgĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1. Maandĩko maratwĩrire ũrĩa Ngai oigaga na gũgekĩka. Na mwahe screen yakwa nĩ njega. Ngai oigaga na gũgekĩka. God says and it is. Na ũndũ wa mbere ũrĩa tuonire mũthenya wa Sunday nĩ atĩ Kĩambĩrĩria 1 kinya Kĩambĩrĩria ĩkĩrĩkĩrĩra hau ĩyo chapter 1, nĩ atĩ Ngai oigaga nĩ kũgĩe na gũkagĩa, oigaga nĩ gwĩkĩke na gũgekĩka, na gũcokeretwo maita 10. Na Mwathani agĩtwĩra message yakwa kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 10 nĩ ũrĩa Ngai oigire na gũgĩkĩka maita 10. Praise God. Tũkĩrĩkia kiugo gĩkĩ, Ngai egũkorwo akwarĩirie maita 10, na o rĩaria nĩ gwekĩkaga ũndũ, o rĩaria nĩ gwekĩkaga ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agĩtwĩra mũthenya wa mbere atĩ oigire nĩ kũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa ũtheri. Mwathani agĩtwĩra, I will light your life, nĩ ngũheana ũtheri mũtũrĩre-inĩ waku. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa kerĩ, tũkĩrwo atĩ Ngai agĩkĩra mũhaka, akĩgayania maũndũ, agĩ separate issues. Na Mwathani agĩtwĩra, I will separate your issues, maũndũ maku matigũtukanĩrwo. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ wa gatatũ ũrĩa Ngai oigire nĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 9 kinya mũhari wa 10. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1 na mũhari wa 9: Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩ macokanĩrĩre hamwe nĩguo kũgĩe kũndũ gũtarĩ maĩ. Gũgĩtuĩka oro ũguo. Mũhari wa 9 ũkoiga ũũ, mũhari wa 10 naguo ũkoiga atĩrĩrĩ, arĩkia kuga maĩ macokanĩrĩre kũndũ kũu gũtarĩ maĩ, agĩgwĩta thĩ, namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria, the land and the sea. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Thĩ yothe yaihũrĩte maĩ, warora no maĩ wonaga. Ngai akiuga nĩ kũgĩe na order, tondũ nĩ kũrĩ mĩmera ĩtangĩkũra maĩ-inĩ, ĩkũraga thĩ nyũmũ. Nĩ kũrĩ nyamũ itarĩ cia maĩ-inĩ, nĩ nyamũ cia thĩ nyũmũ. Mũndũ nĩ ũmwe wa nyamũ iria cia thĩ nyũmũ. Ngai akiuga, let there be order. Agĩathana akiuga nĩ kũgĩe mũtaratara na ũigĩrĩrĩki wa maũndũ. Mwathani agatwarĩria ũmũthĩ akoiga, nĩ ngũrehe ũigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ maku. Praise the name of the Lord. I will cause order in your life. Na order rĩ, rĩmwe wanokĩra ũkaheo mũthenya nĩ Ngai, no ndũĩ woimagarĩra kũ. There is no order. No gũkorwo ndũrĩ wĩra, no gũkorwo ndũĩ wĩra-inĩ wathiĩ gũkora, no gũkorwo ndũĩ mũbango wa mũthenya ũcio ũhana atĩa. You are so confused, woimagara oro ũguo, gũtirĩ na order. Hihi nginya nĩ wahoya, no ndũrĩ kĩndũ ũrona. Ciana nĩcio ici kuma Tuesday, Wednesday gũthiĩ na mbere nĩ maracoka cukuru. Wĩ haha ũrarora ciana, ciana nĩ ma nĩ kĩrathimo, but there is no order, tondũ ndũrĩ na mbia, ndũĩ ũrĩa mwana gũgwĩkĩka, ndũĩ ũrĩa mwarimũ mũkwĩrana, tondũ kinya amwe aitũ hihi twĩna fees arrears cia tamu ĩrĩa ĩrahĩtũkire. You are there like that. No gũkorwo wĩ hau kinya mbia cia thibitarĩ ndũrĩ nacio, ũrokĩra o rũcinĩ ũgethikĩrĩria no koiga na nĩũĩ ndagĩtarĩ nĩoigĩte ngathiĩ kũmuona, nĩũĩ nĩhetũkĩtie mahinda, ũgaikara he ndawa hũthagĩra na ndirĩ nacio, ũgaikara ũkeyũria maũndũ maingĩ. No gũtirĩ na order. Ndĩrakwarĩria ũmũthĩ ngwĩre God will cause order in your life. Praise God. Ngai nĩ ekũrehe njĩra, nĩ egũkũhe ũigĩrĩrĩki wa mũtũrĩre waku. Ta thikĩrĩria ũhoro wa mũndũ wĩna Ngai, makinya make ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 37 mũhari wa 23 na 25. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 37, Mwathani nĩwe wonagĩrĩria mũndũ njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Mũndũ ũrĩa ũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ĩmũkenagia nĩ amũmenyagĩrĩra wega. Mwathani nĩwe wonagĩrĩria. Mũhari wa 24 koiga atĩrĩrĩ, ona ingĩtindirũka ndingĩgũa, tondũ Mwathani akoragwo amũnyitĩte guoko. Praise the name of the Lord. Na verse 25 gĩkoiga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi kinyagia rĩu ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio nĩ Jehova, kana ciana ciake ikĩhoya irio. Mwathani arogocwo. Maandĩko makaruta ũira atĩ makinya ma mũndũ ũrĩa mũthingu, they are ordered by Jehovah God. Praise the name of the Lord. Ngai ũrĩa wa ordire maĩ, akiuga maĩ ũcoke harĩa wagĩrĩirwo, nayo thĩ nyũmũ ĩgĩe, nĩgetha kũgĩe na order ya the land and the sea. Nĩwe ũyũ ũroiga makinya maku we ũnjĩhokete nĩ niĩ ndĩrĩmonagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũrĩũkagĩra rũcinĩ ũtoĩ ũrathiĩ kũ, no tondũ nĩ niĩ nyitĩte makinya maku, ngakumagarĩria kũrĩa njigĩte mũgate waku, ngakumagarĩria kũrĩa njigĩte rent yaku, ngakumagarĩria kũrĩa destiny helper mũrata waku ndĩmũigĩte, ngakumagarĩria kũu, na ũgacoka na rwĩmbo rũngĩ rũkĩrĩte rũrĩa ruma rwa kĩroko. Mwathani arogocwo. Daudi akiuga ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũthee, na ndirĩ ndona mbeũ ya mũndũ wa Ngai ma ĩgĩthiĩ na njĩra ũguo ĩkĩhoyagĩrwo irio. Aa, mũndũ wa Ngai ndakinyaga gĩconoko-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. God will cause order. No ũmũthĩ tũroneka tũrĩ atukanĩre, no ũmũthĩ tũtarahota kũrĩha arĩa manatũkombera, no ũmũthĩ tũtarĩ na ũrũme wa kũrĩha landlord tene. But when God orders our lives, nĩ tũkamera Thaburi ya 37 atĩ makinya ma mũndũ mũthingu monagĩrĩrio njĩra nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko Ngai agĩkĩaria akiuga thĩinĩ wa Isaia 41, warĩkia kũmenya makinya maku ũtongoragio nĩ Ngai. Maandĩko magatwĩra verse 10 thĩinĩ wa Isaiah 41 verse 10, tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmumagarĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Praise the name of the Lord. Ngai akoiga tigai gwĩtigĩra. Angĩkorwo maĩ nĩ maraigua rĩ, maĩ na nĩ ũĩ maĩ kinya ũrĩa twĩtigĩrĩte, ona maĩ ma maria rĩrĩa kwoira marũgamĩte bara, wambaga gũikia kamũtĩ ũguo kana ũgathima, kana ũngĩrũga no ũgweho rĩngĩ, ũkaigua ũkĩmaka. Mangĩ ma swimming pool ũkametigĩra. Wakinya Indian Ocean ũgakora ningĩ macio nĩ maingĩ mũno. Angĩkorwo maĩ mau nĩ maiguaga Ngai rĩ, nĩwe wamathire macokacoke nĩgetha kũgĩe na island ĩtagwo Mombasa, nĩgetha gũkorwo na gũkũ tũrĩ na kũrĩa tũrĩ kũndũ thĩ nyũmũ rĩ, nĩ kawĩra gaku gatangĩathwo nĩ Ngai gakũrokĩti kũrĩa ũkoragwo. Kawĩna wĩ kawĩna thĩna turera cigana, ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmũrie karĩ makũnia maigana wĩna ma mbeca ũrabatara, ona ikũnia rĩmwe wakĩnina, githĩ to gakũnia karĩa kanini ga kilo 50 gabangĩtwo wega ũkĩogothwo na koguo kumagia na hau wena thĩna mũtigane naguo. Ndũrore ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre God will cause order. Ngai nĩ egũkwehereria thĩna ũcio, pressure ĩyo Ngai nĩ ekũmĩbanga. May God order your life, may God order your prayer, and may you be ordered by God. Praise God. Ngai arwatha kũgĩe na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwĩ Ngai tũhoete nĩ ũndũ wa thĩna, Ngai arwathana tũtikoina rĩngĩ ndugwa cio. Praise God. Kũrĩ andũ macurĩtie marĩtwa maitũ kwao. Atĩ o mũndũ acera gũkũ akerwo na Pastor Kĩnyanjui oima haha ĩ, nĩwe wakua iria tũrĩa nyuma natuo, nĩwe uma haha gũkomba, akinya haha rũrĩmĩ rwĩ nja, nĩwe ministry magĩthũkagĩria rĩtwa, nĩwe ministry ũrĩa ciĩ nditũ kũrani kanitha nĩ ũrĩa kwĩ kũritũ, mũtungatĩri oima haha rũrĩmĩ rwĩ nja. Andũ acio Ngai nĩ ekũmaiga na ũthiũ-inĩ wao Ngai nĩ akara metha nĩgetha mamenye God causes order and no one can disrupt the plan of God in my life and in your life. Mwathani arogocwo. Kũrĩa marĩtwa maitũ mekuo Ngai aroreka maikare, no nĩ tũkoimĩra na version ĩngĩ. Praise God, because God will cause order in our lives. Acio matũĩ ciana citũ itiguaga, ciana citũ nĩ nemi, nĩcio nema kũhĩa ma nĩ makona ihoya twanahoya Ngai arĩcoketie akandathimĩra mwarĩ wakwa, akandathima akarathima mũrũ wakwa, na nĩ makona moige kaĩ Ngai nĩ acenjagia ĩ. Hĩndĩ ĩyo moigaga aya ona nĩ mekũrathwo mathire, hĩndĩ ĩyo makona mũkora akĩhunjia. Praise the name of the Lord. Tondũ Jesu nĩyo ĩyo kũhonokia mũici kinya mũtharaba-inĩ. Thaa kenda arĩ mũici, no thinacara mũici ũcio arĩ mũrũ wa ithe witũ na Iburahĩmu kũrĩa igũrũ matu-inĩ erirĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa Ngai atangĩgĩka? Ndũkĩamũkĩre order thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai aonde mũtũrĩre makinya maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May order happen in our lives. Praise God. Ngai nĩ arĩtũma rĩmwe twenjagwo ti kwenda, nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ saruni, no Ngai nĩ arĩũka mamenyage twenjetwo nĩ ũndũ wa harĩa tũrathiĩ. Atĩ wona ndenjwo, ndenjwo tondũ ndĩrarĩria yuthi na nĩ ngwenda mamenye njuĩrĩ nguhĩ, na ndetwo gwa itang'a ngekĩra bonnet ciĩtagwo atĩa ici, ici, ici hot water human hair. Ũgakinya kũu na ũgacicenjia na thikũ igĩrĩ ũguo kũringana na nĩa ũrarĩria rũcinĩ, nĩ ũkarĩria rũciũ, tondũ rĩu we thĩna ti nguo kana mwĩhumbĩre. Praise the name of the Lord, because God caused order in your life na nobody can do anything about it. We can never tunya you. Praise the name of the Lord. When there is the order of God, remember our main topic is that God says and it is. Ngai atha ũtonga, it is. Ngai atha thĩna umagare, it is. Ngai atha muoyo ũtonye, it is. Praise God. Ũndũ wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, God thĩinĩ wa mũhari wa ikũmi na ĩmwe na mũhari wa ikũmi na igĩrĩ, kĩambĩrĩria ĩmwe mũhari wa 11 na wa 12, maandĩko maroiga ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩĩrute mĩmera ya mĩthemba yothe, mĩmera ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩmera ĩrĩa ĩciaraga matunda mena mbegũ, o mũmera kũringana na mũthemba waguo, gũgĩtuĩka o ũguo. Mũhari wa ikũmi na igĩrĩ ũkoiga ũũ, thĩ ĩkĩruta mĩmera ya mĩthemba yothe, nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Mwathani arogocwo. Ngai agĩtũma mĩmera ĩrute mbegũ na ĩrute matunda, na thĩ nyũmũ mĩmera yakuo agĩtũma ĩciare mũno. Production. Praise God. God caused production. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, I will make you productive. Praise God. To order egwĩkĩra kinya kũhũrithania maita, gũtherema na kuongerereka ũrĩa twahoya ihoya rĩa Jabez, nayo mĩhaka yakwa ũmĩaramie. Praise God. Ngai ndombire kĩndũ kĩnyitaine, Ngai ombire kĩndũ gĩkũraga, kĩndũ gĩciaraga, kĩndũ kĩongererekaga na kĩndũ gĩthiaga. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ Ngai ombĩte kĩna muoyo gĩa gũikara oro ũguo, kĩndũ kĩu nĩ gĩciaraga. We thank God ithuĩ twĩna muoyo. Mwathani arogocwo. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ a kũiganwo tu nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo, ithuĩ tũrĩ a gũciarana, na twaciarana harĩ ũndũ Ngai aroiga ekaga. Ta rora thĩinĩ wa Psalm 128 verse 2, maandĩko magatwarĩria wega ũhoro wa ũrĩa gũthiaga. Maandĩko maroiga wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga nĩ ũrĩmũhingagĩria mabataro make. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩmũhingagĩria mabataro make. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ ũiganĩte gũkũhingĩria mabataro maku. Praise God. Kũrĩ mũndũ ũrarora gatuka gake, mũndũ akarora gakari gake, mũndũ akarora kamũcara gake, mũndũ akarora kĩrĩa arendia. Warora kabũri karĩa ũrendia kana kamũgũnda karĩa ũrendia na mabataro maku ikaga gũtwarana. Praise God. Haha nĩkĩo Mwathani aroiga, "I will make you productive." No kinya kĩndũ kĩu gĩciarane. Maandĩko makoiga nĩ ũrĩmũhingagĩria wĩra waku. Praise God. Haha ti mũndũ ũrerwo, nĩ wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga. Ũguo nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, wĩra ũcio nĩ potential. Praise God. No gũkorwo wendagia nguo, na andũ arĩa ũrenderia nguo no arĩa me hau itũũra-inĩ, kana no arĩa me namba yaku na arĩa arata aku thĩinĩ wa Facebook, akorwo nĩ ũpostaga online. No ũrabatara o Ngai agũtingũrĩre tu kamũrango o kanini. Cukuru wĩna ciana 3,000, mawĩrwo supply uniform. Praise God. O we ũrarĩ kanyũmba ga 3500, ũngĩikara ĩrĩkũ? Discuss. Ũrendagĩria andũ erĩ mũthenya, rĩu ũracapuraĩra ciana 3,000 tamu ĩmwe. Ta discuss ũtonga ũcio ona ũhana atĩa, ona we mwenyewe ũtangĩhota kũinũka kanyũmba kau megũgĩgũkora, isn't it? Ndũngĩhota gũtonya kũu, tondũ kinya onakorwo matigũkĩiyĩra mbia, thimũ ĩrĩa ũrahũthĩra kũhũra mbica indo icio ũgĩtransactaga nayo nĩ iganĩte kũmarĩhĩra rent cia mĩeri ta ĩrĩ. Ũguo Ngai okarĩ acenjagia mũtũrĩre. Praise the name of the Lord. God makes you productive in a way that you don't know. Praise God. Ngai no oke. Ndĩreroragĩra kamwana ndathomithagia Sunday school, na ge thĩinĩ wa Facebook, and I know it's public. Thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa Facebook ĩrathuraga andũ arĩa mararĩ na impact mũno mwaka ũyũ through COVID, arĩa marahũthĩrire Facebook to maũndũ, kamwana kau ndĩronire nĩko karathurirwo. I think in Africa there are two. Nĩko karathurirwo kamwana kau. Ona ndĩrakandĩkĩire kwa messenger, ndĩrakera, "Congratulations nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku gũthiĩ," na karanjokeria, "Thank you, Pastor." Ndĩroiga, "Wow, ndatambũrwo kinya nĩ mũndũ wa thĩ yothe." Kamwana kau ndĩrona karaheirwo nĩ Facebook 5.5 million Kenya shillings, na kamwana kau gaikaraga na haha gĩcagi. Mũreciria egũthamĩra kũ? Ta discuss hau indo maũndũ mene nĩ njũĩ no tũhote kũmaithĩria. Ngai arabatara kaũndũ kamwe tu ka wĩra wa moko maku akatue productive. Praise the name of the Lord. O kaũndũ kamwe tu oige nĩ gaciarane. Praise the name of the Lord. Kũrabatara o kĩama kĩmwe tu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ othe tũthamĩre kĩharo kĩrĩa kĩ hakuhĩ, tondũ numbers tũtingĩhota gũcicontain harĩa tũrĩ. Praise the name of the Lord. Ũrabatara o kiugo kĩmwe. Ngai oigire mĩmera nĩ ĩciaranage. Gũkũ thĩ githĩ gũtũihũrĩte mĩmera? Ta gweta mĩmera ĩrĩa ũĩ, tambĩrĩria kũmĩgweta. Mwĩre cong'e, ria, kageni, mĩkengeria, mĩcege, mboga, ndũgwete tũgĩciũĩ mĩtĩ ĩrĩa. Ria rĩrĩa rĩothe rĩmeraga, na rĩngĩ rĩmeraga kinya rĩtarĩ na plan, ũkorage riko rĩaku akorwo nĩ rĩa tĩri nĩ kũmerire. Ngai athana. Praise God. Ũguo mĩmera ĩmeraga ĩtarĩ na mĩbango, ũtonga ũrĩgwethaga tarĩ kĩrumi. Praise the name of the Lord. Ũkagĩa na indo atĩ kinya kũrĩa ũrahungurĩrwo no indo, no indo, no indo, no indo, kinya ona ũragie. Ĩ, andũ moigaga matirĩ mawĩra, kamaroraga kũ? Kinya nĩ ũriganĩirwo kũrĩa andũ mekaga atĩa. Reke tũkũririkanie nĩ kũrĩa warorete ũtarĩ wagĩa. No ĩndĩ ya Ngai wona yoka ya gũgũtua productive, maandĩko maroiga we ũrĩa mũndũ ũcio wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga nĩ ũrĩmũhingagĩria mabataro make. Praise the name of the Lord. Na nĩ arĩikaraga akenete na agacĩire. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ no ũhotire kũrĩha rent yaku. Ũmũthĩ ũyũ no ũhotire kũgũrĩra mwana waku nguo, no nĩ kũrĩ ciana nyingĩ ta magana cibatiĩ gũkorwo ikĩhumbwo nĩwe, no ihinda rĩaku rĩtirĩ rĩrakinya. Rĩakinya ũkũ adopt kinya children home, ũmahumbe, ũcoke kwanyu gĩcagi, wakĩre maitũ, wakĩre mũthee, wakĩre brother. Rora ũrĩa ũngĩ ũrenda gwakĩra, arĩria your sister hau kana your brother by faith, by faith wake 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 kinya wakĩre mũrata wa mami wanyu ũtarĩ na mwana ũngĩ mwakĩra, kũmenyekage itũra mwarĩ wa ng'ania nĩwe wakaga manyũmba. Ngai ũcio wa manyũmba ndakĩmũhingĩrie. Ngai ũcio wa mahoya marĩa mũhoeire aciari aromũkĩra, amũhingĩrie, amũtue productive thĩinĩ wa mawĩra manyu, in Jesus precious name. Mwathani arogocwo. God makes us productive. Ta thikĩrĩria ũrĩa Ngai aratwĩra egũtwĩkĩra gĩcunjĩ kĩa mũico kĩrĩa ndĩrathoma ũmũthĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 115 na mũhari wa 14 na wa 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Mwathani aromũhe ciana nyingĩ inyuĩ ene na njiarwa cianyu. Praise God. Mũhari wa 15 ũkoiga atĩrĩrĩ, mũrorathimwo nĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na kĩũmba thĩ. Praise God. The problem is not the numbers, the problem is the resources. Praise God. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũnengera ũtonga wa kũrĩithia ciana 40, ciana 100, icio ti arĩa ndĩrateithia, icio nĩ ũtonga ũrĩa ndĩramateithia naguo. No ũyũ nĩwe tũrerwo atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ nĩ egũtũrathima, ũrĩa wombire igũrũ na kĩũmba gũkũ thĩ. Ũguo akũhe mũrigo, egũcoka supply kĩrĩa ũrabatara nĩgetha ũkue mũrigo ũcio. Praise the name of the Lord. Ngai angĩkĩra burden thĩinĩ waku, ũhoro wa gũ satisfy burden ĩyo we enaguo na nĩ ahotaga. Mwathani arogocwo. God will make you productive. Ngai nĩ egũtũma ũciarane na wongerereke na ũkinyũkie na ũtuĩke ũrĩa Ngai oigire nĩ ũgatuĩka. Mwathani arogocwo. Akoiga atĩ nĩ agatũma njiarwa cianyu ciongerereke, arabu nakĩo kĩondo kĩanyu atũme onakĩo kĩarame. Mwathani arogocwo. No ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũragerera maũndũ maritũ, ũraigua ta ũkinyĩte mũico, kana wĩ kũu mũciĩ kana harĩa ũrĩ ũraigua ũkinyĩte mũico, warora confusion ĩrĩa ĩ mũtũrĩre-inĩ waku, ũkona Ngai ndarakũhe order, ũkona gũtirĩ na production. Ndĩrenda gũkwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa ũtũmaga ũigĩrĩrĩku wonekane na Ngai ũrĩa ũtheremagia mũndũ, don't give up on him. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio nĩoĩ marĩa ũragerera, nĩoĩ hatĩka iria ũrĩ, na Ngai ũcio nĩ egwĩka ũndũ o ũndũ ũmwe tu. Praise God. Eke tu o kĩũndũ kĩmwe tu. Praise the name of the Lord. Eke kĩũndũ kĩmwe tu, nakĩo kĩũndũ kĩu gĩcenjie mũtũrĩre. Ngai wa kĩũndũ aromwĩka kĩũndũ kĩũndũ kĩmwe tu, mũtũrĩre waku ũcenjie. Arokũririkana ihoya-inĩ rĩaku, eke kĩũndũ kĩmwe tu, mũtũrĩre waku ũgacĩre. Oya guoko gwaku na igũrũ, wĩhoere, wĩnyitithanie na kiugo kĩu. Ĩra Jehova, Mwathani, I pray for order thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Jehova, kũrĩa guothe Ngai wakwa ndukanĩirwo, kũrĩa Mwathani itamenyaga kũrĩa ndĩroimagarĩra, tongoria rĩu magũrũ makwa. Reke Mwathani moko makwa manyite na marute o wĩra ũrĩa ũnyamũrĩire, ũrĩa wĩ wa kĩrathimo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩria wĩra ũrĩa ũrutaga rĩu. Ĩra Mwathani Jehova, the God of production, my Father, you are in charge of fruitfulness, you are in charge of increase, you are in charge of multiplication. Ah, ĩra Mwathani Jesu Kristo anyita mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ, because he was the God of production. Ah, he produced and multiplied. Jehovah God, ndambararia kĩgongona gĩkĩ, ndambararia atumia aya, ndambararia athuri aya, ndambararia the youth, my God, ndambararia ciana. Ngai wa kĩrĩkanĩro, atĩ ithuĩ, my God, we are the feeders, we shall feed the many people. Ithuĩ tũrĩ andũ a production thĩinĩ. Wa rĩtwa rĩa Jesu, ithuĩ Jehova tũgũtuĩka solutions no ti mathĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũndũ wothe ũragerera ihinda rĩa thoni, mũndũ ũragerera ihinda rĩa maithori, Ngai wa kĩrĩkanĩro, cause order to happen, cause order to happen. Ngai wa kĩrĩkanĩro, iguĩra andũ aku tha Baba, that we can be producers now, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ ũratũrathima na nĩ ũratwĩka wega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. No ũkorwo wĩ hau na ndũrĩ wetĩkĩra Mwathani na no wende kũhonokio nĩ Jesu, oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe, Mwathani akũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Are you there? Thank you. Mwathani, twagũcokeria ngatho. Ũrĩa wothe ũngĩkorwo atarĩ hamwe na ithuĩ, noe thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook, arĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa ũratua itua rĩa gũgwĩtĩkĩra, mwamũkĩre ũthamaki-inĩ na wega waku. Mwathani, ũmũigane na ũmũhonokie na ũmuore rũri atĩ ndakora nĩ wa Ngai. Na ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Mwathani, ũtũteithie kũrũgama ũrĩa wendete na gũikara ũrĩa wendete, nĩgetha tũkũgocithie. Twĩrathimĩre rĩu na tũrĩage maciaro ma kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Mwathani arotũrathima na Mwathani arotwĩka wega. Arĩa tuma na inyuĩ online, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũcamanie mũthenya wa Wednesday rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ na live service mathaa ma 1:30. God bless you and God be with you where you are. Amen.